Murega a Kenya, na the ove. Mareto makwa ni Naomi Kahiga, Uhurus. Ndireda kwari ya narwari ororo, adwe ke moe, na adwe ke maere waga. Dimerea terere, niye disajatie, ndereo haria, mwatu watiga nereira. Ale makuleto make nifuata make chuli neke itarega kwa media, dire na oru adwa ito, na digete kira kukuru watagoko, ate, niye die furori bitu. Adwa ito, ndireda kwari reria, udowe kwa wari gavi, gashagua, didi nyoro, ishomo, na tondu regathi madenda gukwira riria waigwa mageria ndwenda gageria ri ni ngwaria na itethiete muno nguria tere na nda kuritia ringi kurwo ni mwakiririo mwena Ruto na brigade yo mukoragwo nayo ri ni mukikinyete ha mukinyete ithu turiega e ni ndi Uhuru ni njaragia ma na ni njerera ni njeraga andu uria kuri kugu tigara na andu ni tondu aingi ni metereire kuigwa ma ni tondu maheni ma nyu ni makinyete mucho gwira tere regathi Wajiriria bara yaku na kweri heria. Revenge na makasiriko maiki ukurago na mwagoro. Wajiriria na maheni hede ya campaign. Ukeheni ya doa Mount Kenya na adhenyima na Kenya at large. Ukimera Uhuru wale ya muru. Ukiruithi ya bara yare na ya Uhuru nadu. Ukiumahau wagi ikira kete inere na netoe kete kiu kiarege ya kidikire. Ma ukoretu ukifuata. Masifo, yeshagi, bahubara, oregadi. Kumahau, maforidi, maramata rangi, tabaru, oreamureda. Kumahau, adota, leaders, aliamaroka, namakera, doma. Deonira, odintana, uko, lifti vale. Okira, ado, sinjui, nani, nani. Niwe, olorai, karagave, kana oraro, gamaga, oka, attack. Nitodo, akwariyama. Ugozo, kukaru, gama, mawe, deputy uko kiyetaga deputy president ukerado atematikana liganirwo ucio ratakaga ari government ya nde ya Uhuru noramera matikana liganirwo uria mekirwo kari ta mekirwo na Uhuru kanwa kamwe maragio kanwa gaka kangi ukario urira gandu no wenda guikarathe na Uhuru riu ri nduri watiga kwaria cia Uhuru kuma hauroka kwa ataki mo addo okemetaga mo ngeke maina jega bara wenu wewa graduate re bara regathi kuma haudo kiwama niro atereere ya kuatakia thuri ya kiama kiama athuri ya kiama aria marugamaga na mana aria matigaragire ya bururi una mahoya nera metaga ngai na ma ni tondu andu maria ma regathi icho mwana didi nyoro mutiendaga ri dari haha platform ino ya what we call Mutebei TV Na kikwira rigathi Ruto ni kare murerete ikaigana ngiuka gukwira ma hinda ria kare kukinya kuria ciana ni gukinya rigathi kwenda gukwira atire na njere andu a Mount Kenya na bururi wothe rigathi god one gutire kwendo wendetwo ni uyu uwitagwo Ruto na tondu ni wamutishire ukimura no nginya akuhe gitigia vice president na gakuheri Ruto ero mire kini na kiugama ego kuhura bara ya heho. Nituru wana bara juruta ya heho. Okite rewete kakukuro hili ya bara o haketu wakani ya kwedete. Nituru duke hota kuma hakuhena kere. Nimu wakoni ruota hako kore. Na hindi kitiri waha platform ya Mutebei dira uga. Dagireka ogie na kia magi ya ku. Kana mugie na kia magi ya ku. Nituru hashira wehere ilio. Uli wakumeti ya besha. Niguo wihuriria gikabu kia Ruto ngwenda gukwira atirere na ma nindakwirira ringi ngikwira akina didi nyoro akina ishomwa no everyday yo ikoragwo ikwimurigicairie aria monire Uhuru ni tamai mukimuruma na mukirumithi aria aki rau na matuikite ngari na ngikwira riria ngari cima twana tuu twa ngari tukaneneha twimenye nitugoka kuriwe na notuo na no magakuria Nguire atirere, ndironia riu wina bara nene muno ya didi nyoro mwinake nikii murorania ndiraiguire ukiuga ati na ukira andu ati matige gutengerani na uhoro wa kingpin uhoro wa nene ati matige ati kuhura Ruto jire wa Kenya atirere Ruto akwigite hau undu uria murwirire na akwigite hau uu ati ukigeri guthii kinyume nake niguo honge oho Jira a Kenya atirere, especially Mount Kenya people.
magai wito agikuru fio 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 tu ko menone tondo akwaria kimwe na kunyitana ri ikothe no andu amwe ne tunyitane twe Mount Kenya ucio ni kugathina tondo Ruto ogwo ni gware ndari ne ni ndamwirire wega kimwe Ruto aratha ndiri nyoro ni gu amurehe Mount Kenya amutwe kingpin mugi ona tari itheru undu ucio ni murake wonire ne ndimwire ma iria theru ti ati Rigathi Ruto ni edete Mount Kenya onake amathuira bio onake ni agwaga ugu onake message ino ingimukinya turia kiragwo na gikuyu uria ndaria nio ugwo ndiraria ni ma ni tondu andu aingi thaa ici riu matirenda kuigua maheni mao ri ndimwiragi atiriri Ruto target yake ni ku divide Mount Kenya githi mutiaganirio na maita meri uguo last election 2022 before election mukihenio mukihenio mukinyangagiriria ri angithi ndimwiragi atiriri uguo ni gwabangite 2027 uria agoka amuhinyiririe niguo mugayane riu mutikugayana maita meri mwaga gwiciria andu aitu mukugayana more than 5 or 6 groups na ndimwiragi atiriri githi mutironire Uhuru Kenyatta agitua guka Kenya na ni Mukenya aciarirwo uria mwaciarirwo kiria mutigite nakio ni ari hakiri njega na ni aretha the politician he is a leader ndimwiragi atiriri andu aitu mani tunyitanei mugacoka mukonithio atiriri ni ugwitwo Ruto ati no nginya came out Kenya iguaguo we na ni murona kundu kuingi arathii akaingatwo ta hakui tondu ni mamenyete Ruto no ni mamenyete ni kuhenio maheniri ona magitumirwo riu ndindi nyoro mwina Rigathi ngwenda kumwiragi atiriri ni tumenyete uria murenda wiwe ndindi nyoro ona ti ati wi mwega muno ciana gicakiria kuria wakite macukuru they have the right gwakirwo mathukuru na guthondekerwo mabara inyue gutire mundu urugamaga nkauga ni arenda twikirwo na aya anane a Mount Kenya wira wanyu ni gutura mwinaga Ruto ta ngai wanyu wira wanyu ni gutura muhuraga andu ta maina njenga aria matua gukira na manyitithania ruriri na ndimwiragi atiriri andu aitu matutangite mucemanio na tumenye uria Ruto arenda ngai mugutura muriraga na ni mukandirikana ni wandike uu Rigathi na karamu gatume wandike uu ati gutire mathabu wikagirwo ni Ruto 2027 njoke ngwire undu uyu umwe ati 2027 Rigathi ni ukona na ni ukona na maitho maku agiteithia Mudavadi na nikio urenda kugayania kura Mount Kenya ona kumuka muhe milioni imwe akagayania kura Mount Kenya no ni akahota kuona kura nyingi muno Western na kuria kuke ndimuria atirere Mount Kenya ni mwiyuragia ni kii gitumaga mundu ta uyu witagwo uyu kiria uyu witagwo Dora taragia wira wake ni gucokaniria ruriri rwao thaa ici ruihurite guko na mabiacara mega thii na guko South Sea wona manyumba maria makoo makitwo ni andu acio no gutire waragia Mount Kenya ni mwahingirwo kanwa na salt tape no ithue ta andu ta ithue Uhuru stoje yari kwira andu ma mutiendaga nii ndirenda kwira Rigathi na Ruto atiriri na aria angi mureke andu matura nii ndi Uhuru ndirenda kwira andu ma mureke nii ndimere tondu inyu gutire wa mutwarire kaburi mugikua koguo nii mutige kundegeria mukinjiraga ati anga no nginya ngire sitanyamaza mumenye ndina ciana indorete iguru na thakame ya mundu mwega kana ya mundu wa ngai ndiuragira njoke ndimwire uu Mount Kenya mutigetikira guka kureherwo siasa kuu Mount Kenya ringi ma ngai tungenyitana ni tunyitanei na tuonie Rigathi na Ruto atiriri ona ithuĩ no tuhote kuproduce president witu no tuhote kuruta president kuu Mount Kenya na tutige kuonithio ati no nginya tuthie nga miaka thatatu anga miaka bote niki ngai ni atuhete wiingi wa andu ni tondu ni amenyaga muthenya ta wa muthenya ni ugakia tuhinyiririo na tucoke tuonwo tutari andu ndimuria atiriri umenye Ruto ni endete andu mapii tension na maundu mangi niguo mariganirwo economy uria ihana uria ihinyiriirie andu umuthi uyu andu mararira utuku na muthenya umuthi ona kuigirira irio methaini ni kiama ndimwiragi atiriri arorire akiona ari ciwa home no ahote kumuikarira na akimuhe ministry ya arts
kio ate 2027 hakitire manyoba mewa koroma aketo neke tondo nyoba iria ciaketo ne Ruto icio muraheni ate ne ciaketo ne Ruto ne ria Uhuru project icio abiriria riu ne woka muri ate ritonde gwikorwa aka akamwira mundu ria agwa utumete a fail ne me siasi wa warat who is Alice Wahome mkikuyu tu no mutirakira mukeyuria niki tuimbikiru andu aitu ngai mutihoe ngai amuhe na muhingure maitho makona ma mwiri choke de mwiri oregathi mwina mwina uyu wetwa didi nyoro tiko gore gathi urati ndo kiuga ati ku kingpin dole kuria gwetagwo ku twikol katiba ine ni undu wa menyire no kimenya gutire mundu ungikunekera uhoro wa kingpin kana kwihokera ruriri ni tondu wira uri ukoretwo uhetwo ni Ruto ni rwambara kuruithia andu kugotha aria mokira ta ithue ni tondu eri wi hau ni undu wiraga andu atiriri wi hau ni tondu wa nda yaku wi hau ni tondu wa mucwara uria muriaga nari korwo ndigathi kuurathi ugati ndoki ataki andu nari kuuthiaga state house ukira Ruto mugaikara thi ukamwira ni urenda one man one vote one shilling ni undu wa andu a Mount Kenya rura mafarafara tamama road nichikuaga uru muno kuna ati inywe mwathurirwo ni andu akina rigathi na aria akimuga ati ni mwathurirwo mwathire gukoma mwathire kwirorea ni tondu gutire mundu ungira rigathi kana Ruto ikayona nona wendi ndinyona tiga gwitua mwega muno riu ati ugathi ugatheki andu mena raiti ya gwakirwo na guthondekerwo mafarafara na heo thi njega kuguo ndukone tari undu munene muno wikite na njira andu a Murang'a ni tondu ma ngai ni atuhete uge na ni tuona andu marona ndina ma na witikio 2027 mutikahinga matu na maitho uria mwekira na ndimwira mutigatureherarie rigathi mwina didi nyoro mbara cianyu thiagai mukarwa kuria mucemanagia mukibangira aria angi uru mbara cianyu thiagai mukarwira kuria mui kuria mucemanagia kuria muriaga mbeca iria muriaga na njoke njuge atiriri ikai didi nyoro watonga narua atia njuria hari mwaka umwe tu ati wee wi umwe waria mara benefit ni undu wa electricity ati wee wi na mbeca nyingi muno ati ni uratorwo we are one of the millionaires within no time nuni turamenya atiriri akikorwo fiu fiu aria makuiriirie Ruto ni marihagwo micara maita matatu ma uria magiriire kurihwo ri iwe rigathi iwe didi nyoro iwe icumua murihagwo mbeca cigana mwarumana na mwagithia aria gigitio enough is enough ndimwiragia atiriri tiganai na andu ithui turi anogu na njoke njuge atiriri Mount Kenya ni ndigatiga kwarereri Mount Kenya na Kenya at large ndimwiragia atiriri twitaika mucemanio ni tondu ni kuri ngai matuini na njuge atiriri rigathi ma ngai ndakuhe thiri na ti thiri onayo ni uyu ati ona tiga riu tiga aya angi me parliament na aria angi ni nde Uhuru ingioya magoro thii na ndehe motion njuge ni ndirenda uhagorwo ukihagorwo ruciini tene umenye mandu endetwo niki ni tondu wira wa deputy ti uguo uturaga uhuranaga na imwana wira wa deputy ti uguo uturaga ubicanaga na aria matua gukira wira wa deputy ti utura uthiaga gwataki macibu na borithi wira wa deputy ti utura uroraga aria angi iguru ati ndukera president ikona ikona ngwirai atiriri tutigukena na tutigukena na njukira ringi na ringi na ringi Mount Kenya tamaka mutiendetwo na muthenya uria mamukamenya ati ndimuteaga ni mugakena na andu aria monaga maninjaragia ma ngai amurathime na amuturie noguo tungwendaga kumwira ndimwire atiriri ngai atuhete hakiri cia gwiciria na cia kudicide ni atia turenda o uguo tu ngai arathime Kenya na ngai aturathime.